Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩtha we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, Murata wa Ngai. TV o haria hothe utirolagira uri ni muthenya ungi mweru tucoka gukinyanira ni Jehova na gutuhe kanya kangi nigetha tucemanie thiini wa gituamba-ini kia Jehova nigetha haria turigua kana turirutagwo maingi kana haria tukumenya Ngai muno makiria. Muthani Ngai tuheo goci na ni ngutereba thiini wa tabarĩra ĩno ya gĩtũũba-inĩ kĩa Jehova ti ũngĩ nĩ wanyu Grace Wanjiru wa Macharia, mũndũ mũrekere mehia make nĩ honokete na Jesũ nĩ Mwathani na ndigwĩte gũtithia kana gũcoka na thutha. Njiguĩte kwenda gũthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ ndakuĩrirwo mũtharaba-inĩ nĩgetha ngagĩa na muoyo na ngagĩa naguo kũna. Muthani Ngai tuheo goci. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka kwĩ mũthenya wa Jumatatũ mũrereri wakwa angĩkorwo nĩ tũbuataga wega. Kwĩ mũthenya wa Jumatatũ hena maũndũ merĩ ndaugire atĩ mũthenya wa Friday na wa Thursday maũndũ marĩa tũrĩkaga. Na last week Friday he harĩa twatigĩrĩire na ndigũkwĩra nĩ hamwe mũrereri wa Theophilus TV. Angĩkorwo nĩ ũbuataga na angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrora gĩtũũba-inĩ kĩa Jehova ndĩrenda ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ ũnjĩre twatigĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ na nĩ maũndũ marĩkũ tuonire thĩinĩ wa ibuku rĩu twathomire na mũthenya wa ũmũthĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ. Muthani Ngai tuheo goci. Nĩ ndĩrenda kũmenya kana ndoranaga na arutwo merĩndĩ Quran kana last week ndamũheire kĩũria mũkĩgwatua tuothe no ndagocire Ngai nĩ tondũ mũthenya ũcio ũngĩ wabuatĩrĩire mũkĩnyitana guo tuothe naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmenya mũkũnyita tũigana. Angĩkorwo nĩ ũraririkana harĩa twatigithĩirie mũthenya wa Friday ndĩrenda ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ mũno ũnjĩre twatigĩrĩire thomire thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ na mũthenya wa ũmũthĩ tũrambĩrĩria ha. Muthani Ngai tuheo goci. Na before tũkinya hau nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha tũgĩũka kwambĩrĩria nĩgetha ndore ndũmĩrĩri cianyu nĩgetha mũnjĩre harĩa tũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndikwambĩrĩria mũtanjĩrĩte harĩa tũrambĩrĩria. Na tuombe. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ twanyihanyarĩcia kuma matine kĩũngano kĩa mamĩraho-inĩ ga Mũrungu wa Isiraeli tũgĩkwambararia ona tũgĩgũtĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũtugi nĩ tũkuonete ũgĩka maũndũ manene ma ũtugi ona mamagegania. Nĩ tũiguĩte ũkĩaria na ngoro citũ Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩama ona nĩ ũtũrutĩte maũndũ maingĩ thĩinĩ wa gĩtũũba-inĩ gĩkĩ gĩaku Jehova Matine Ngai na nĩkĩo nĩ tũragũtĩa na tũgagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya kangĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũcemanie thĩinĩ wa gĩtũũba-inĩ gĩkĩ gĩaku nĩgetha tũigue kumana na kũrĩa kĩgongona kĩa mũciĩ wa Matine Ngai. Wa mbere nĩ kũhera ndĩrahera mehia na mawaganu mothe kĩgongona kĩa mũciĩ wa Matine marĩa ingĩkorwo njĩkĩte mothe marĩa njũĩ na marĩa itoĩ. Ndahoya kũrekerwo nĩwe ona gũtherio nĩwe Mũrungu wa Isiraeli. Ndahoya kũgerera thakame ya Mũrungu Jesũ Kristo ũrĩa mũtharaba-inĩ ĩtuĩke ya gũthambia na nĩgetha nduĩke wa gũthera. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe kĩgongona kĩa mũciĩ wa Matine Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. No nĩ ndagũcokeria ngatho na ngakũra nĩ thengio ona nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa Theophilus TV o harĩa hothe aratwĩrorera rĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa Matine ona kenda kĩmũnena kũrĩa Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa Matine Ngai. Wa mbere ngĩhera mehia na mawaganu mothe Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa Matine Ngai marĩa moĩ na matoĩ Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa ndetie msamaha kuma kĩgongona kĩa mũciĩ wa Matine Ngai marekere no matheri kĩgongona kĩa mũciĩ wa Matine Ngai. Na rĩu tũgĩthiĩ kwambĩrĩria baba Matine kĩgongona kĩa tabarĩra ĩno itũ ya gĩtũũba-inĩ kĩa Jehova Mũrungu wa Isiraeli Matine Ngai tũtie kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ Mũrungu
Mũrungu wa Isiraeli na tũcoka kũrĩkĩria tũrĩ hamwe Mũrungu wa Isiraeli ngumo na goci ciaku Njamati-inĩ Ngai nĩ tũkwĩta Mũrungu wa Isiraeli thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Njamati-inĩ Ngai ũkanigetha warie na ithuĩ Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa Njamati-inĩ Ngai nĩ tũtie roho waku mũtheru Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa mũciĩ wa matiri Njamati-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi tũhingũre meciria maitũ ma ngoro na mamũrĩ kĩgongona kĩama ona matũ maitũ ma ngoro na mamũrĩ kĩgongona kĩama Njamati-inĩ Ngai nĩgetha tũmenye mababa matini makĩria kĩgongona kĩama igũrũ gĩkiuga ũhoro wĩgiĩ kiugo gĩaku Njamati-inĩ Ngai ona tũteithie baba matini kĩgongona kĩama gũtaũkwo makĩria kĩgongona kĩa mũciĩ wa matini nĩ kwĩrĩria twĩrĩrĩrie Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa Njamati-inĩ Ngai gũkũra mũthingi nĩ baba matini wa kiugo gĩaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matini Njamati-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi na nĩ tondũ kuma ũhoro kĩambĩrĩria Mũrungu wa Isiraeli nĩ kwĩrĩrĩria werirĩirie ngwatanĩro yaku na mũndũ Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa Njamati-inĩ Ngai ĩtũre ĩno kĩgongona kĩa mũciĩ wa matini na nĩkĩo na ithuĩ twĩrĩrĩirie Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa Njamati-inĩ Ngai gũcoka thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku Mũrungu wa Isiraeli nĩgetha tũgĩe na mũthingi wa kiugo gĩaku kĩgongona kĩa thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mũrungu wa Isiraeli Njamati-inĩ Ngai na tũmenye maingĩ Mũrungu wa Isiraeli marĩa wendete kĩgongona kĩama ona njĩra iria tũthiage nacio kĩgongona kĩa mũciĩ wa matini Njamati-inĩ Ngai ona mĩikarĩre ĩrĩa wendaga tũikare nayo kĩgongona kĩa mũciĩ wa matini Njamati-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩrĩa gũcokeria ngatho na ngakũranĩria ngĩ kĩgongona kĩama nĩ ũndũ wa macini tũkũhũthĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Njamati-inĩ Ngai ndacineana moko-inĩ maku Njamati-inĩ Ngai ndacikunĩkĩra tũrĩ thakame ya Jesũ Kristo na ndacitĩra rigoro maku aku Roho Mũtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matini Njamati-inĩ Ngai wĩgocithia nacio nĩ tondũ ũrĩ Ngai Mũrungu wa Isiraeli Njamati-inĩ Ngai nĩndia gũcokeria ngatho na ngakũranĩria ngĩ Mũrungu wa Isiraeli ona nĩ ũndũ wa producer ona nĩ ũndũ wa camera person kĩgongona kĩama ona director Mũrungu wa Isiraeli Njamati-inĩ Ngai ona ũndakĩmaiga moko-inĩ maku Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩama Njamati-inĩ Ngai mahũthĩre ũrĩa ũngĩenda Mũrungu wa Isiraeli Njamati-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ona nĩ ndaiga moko-inĩ maku Mũrungu wa Isiraeli ndirĩ na hinya Mũrungu wa Isiraeli no ndetia umanaga na kũrĩa kĩgongona kĩama ona ndirĩ na ũgĩ Mũrungu wa Isiraeli Njamati-inĩ Ngai no ndetia ũrĩa umanaga na kũrĩa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matini Njamati-inĩ Ngai hũthĩra Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa mũciĩ wa matini Njamati-inĩ Ngai ũrĩa ũngĩenda kĩgongona kĩa mũciĩ wa matini Njamati-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa na nĩ twatũgĩria rĩĩtwa rĩaku itheru Njamati-inĩ Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahona twacokia ngatho amen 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 Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri
kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda.
last Friday na haria turambiria muthenya wa umuthi na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu ni ageni ni mwagwa no ageni bado kule na umanyita na twatigire thini ibuku ria Ephesians chapter 1 twathomire yothe na tukirikia na thini ibuku nigetha tuthie Ephesians chapter 2 hena maundu twarorie thini ibuku ria Ephesians chapter 1 na tukiona thini wa Ephesians chapter 1 yaganitio with 3 subtopics na those 3 subtopics yari nicio twathomaga holo wa the greetings tukiona muhari wa mbere na wa keri wale Paulo agituma ngeithi ciake kuri andu aya Efeso kana agitumira kanitha uyu wa Efeso na tugicoka tukurere the other subtopic yale the spiritual blessing kana irathimo cia kiroho iria twathomire kuma muhari wa 3 nginya muhari wa 14 tugicoka tugithie undu ucio ungi wa mwisho wa thanksgiving and prayer uhoro ucio Paulo ni acokagia ngatho ni undu wa andu aya Efeso na still no amahoyagira na uhoro ucio twone thini wa ibuku ria Rulia Efeso 1 kwambia muhari wa 15 nginya wa 23 na tukirikireria hari maundu twarorire na tukiona nitira kurire hindi ciothe hindi tureka Bible study kana hindi ria turenda dig deeper to the word of God hena maundu ubatie gukorwo ukirora ukamba ukarora no wandikire ibuku riu andikagira unandikire ni undu wa gitumi kiriku na tukiona ibuku ria Ephesians riandikirwo ni mundu yigwetwo Paulo na ndikagira kanitha uyu wa Efeso na kimandikira ri amandikagira ni tondu wa wendo uria ari naguo iguru ria andu aya akanitha wa Efeso kana andu aya mahinda maria makoretwo mena Paulo ari ta ndungata yao kana ari muthinjiri Ngai wao ri ni maumiranitie ngoro na ni akenagio ni ngwataniro yao na andu aya Efeso na tukirikia ibuku riu na tukigo muthenya wa umuthi tukuingira thini wa ibuku ria Efeso chapter 2 kwambia kuma hau muhari wa 1 na riria ndirecirĩgia horo wa Ephesians chapter 2 ina 2 subtopic iria tugukorwo tukirora na tukirora kiria subtopic icio ri topic ya mbere igukorwo ati ni twahonokire by grace through faith ati twahonokire na kana tuhonoketie na wega wa Ngai ni undu wa gwitikia iyo niyo ikiria subtitle ya mbere no horo cio tukuona thini wa ibuku ria Ephesians chapter 2 kwambiriria muhari wa 1 nginya muhari wa 10 naguo undu ucio ngituko tukirora ni twatuirwo umwe thini wa Kristo one in Christ ati twatuirwo umwe thini wa Kristo iyo ni the second subtitle na weko kiambia thini wa muhari wa 11 nginya wa 22 na ngore tobe turorere upatio ya mbere that we are saved by grace through faith ati tukonokire ni undu wa cia Ngai kana ndu wa wega wa Ngai ni through gwitikia kana ndu wa gwitikia Mwathani Ngai tuheo goci na nituguthoma kwambiriria hau muhari wa 1 tukinye nginya hau wa 10 ndakuria nigetha ukorwo wi a good learner kana nigetha uhote gukorwo ugitaukwo ni mandiko ma Ngai nigetha ukure na muthingi uria murumu thini wa kiugo kia Ngai no nginya ukagia na ihinda abawa scripture ya woya na ngikura tuhuthire horo wa SOAP method na SOAP method ni tugire horo wa scripture observation application and prayer no nginya ukorwo na maundu macio mothe na nigetha no nginya twambe tuya scripture itu tuga tukwambiriria na the ibuku ria Ephesians chapter 2 kwambiriria muhari wa 1 nginya wa 10 tukwamba kuthoma yo kuma type kiria he hothe nigetha tucoke tuke first by first nigetha tugie no horo cio wa gutaukwo kana nigetha tukorwo tukimenya uhoro wa tugikora thini wa muthingi nigetha tutikama tukuma turiri tutigakinya handu tutikandu akuheneka kana tutikanekore tuhenetio na mandiko ni twagire guthoma mandiko tukiako mataukwo twikore ni tuhenetio kana twikore handu hatikaini Mwathani Ngai tuheo goci na nitakwirire hindu ingi twaroraga ati Jesu Kristo ndahotire Saitani ni tondu ni umite prayer ya mahoya maria ehingire mathiku 40 and 40 nights no ahotire Saitani na undu wa kiugo kia Ngai Mwathani Ngai tuheo goci ona thini wa muturire waku kuna maundu maingi muno gukorwo kigera thini wa muturire waku no kuhota kumatoria kana kuhota kuovaka maundu macio mothe kugerera kiugo kia Ngai Mwathani Ngai tuheo goci reke tuthome kuma hau muhari wa 1 na tugukinya nginya wa 10 na niguthoma mandiko ma Ngai marauga atiriri ona inyuĩ ri Ngai ni atumire mugie na muoyo riria mwari akuo ni undu wa mahitia ona mehia manyu maria mwarumanagirira namo o mbere
kũringana na ũrĩa gũtũire gwĩkagwo mahinda maya tũrĩ, ona ũrĩa ũhoro wa mũnene ũrĩa wĩna hinya rĩera-inĩ ũtariĩ. O roho ũcio ũtabanagia maũndũ make rĩu thĩinĩ wa andũ a rũciaro rũrĩa rũremu. Ona ithuothe kwĩhingo twatũire hamwe na andũ acio twathagwo nĩ merirĩria ma mwĩrĩ, tũkĩhingagia maũndũ marĩa mendagwo nĩ mwĩrĩ, ona magecirio nĩ ngoro. Ona ha ũhoro wa kĩmerera-rĩ, twarĩ o rũciaro rwa kũrakarĩrwo ona ta acio angĩ. Ĩndĩ Ngai-rĩ, tondũ wa ũrĩa tha ciake cingĩhĩte, ona tondũ wa wendani ũrĩa mũnene atwendete naguo-rĩ, o hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩ atũmire tũcoke kũgĩa na muoyo hamwe na Kristo. Na rĩrĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio, na agĩtũriũkanĩria hamwe nake, agĩtũikaria hamwe nake kũrĩa igũrũ twĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩgetha mahinda-inĩ marĩa magoka akamenyithania ũrĩa wega wake wĩingĩhĩte mũno kũrĩ ithuĩ nĩ ũrĩa ũtũire ũtũtuaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ ũndũ-rĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio ndwoimanire na inyuĩ ene, no kũheo mwaheirwo nĩ Ngai, na ndwakiumanire na mawĩra marĩa mwanaruta, nĩgetha mũndũ o wothe ndakanegoce. Nĩgũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩguo twĩkage ciĩko njega o iria Ngai athondekeire o mbere, nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga. Mwathani Ngai twaheo goci. Twathoma kuma mũhari ũcio wa 1 nginya wa 10, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa part ĩno ya mbere kana subtitle ĩno ya mbere-rĩ, ũngĩrora ũhoro wa kũhonoka kwa mũndũ, kana ũngĩrora ũrĩa twagĩire na muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesu, hena maũndũ merĩ ndĩrenda tũrore. Tũngĩ-compare maandĩko maya marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 2 kwambia mũhari wa 1 nginya wa 10, nĩ ũkuona atĩ tu nĩ gũkua twarĩ akuũ kana nĩ twakuĩte thĩinĩ wa kĩroho. Mwathani Ngai twaheo goci. Na rĩrĩa ndĩreciragia hena ciũria igĩrĩ ndĩraga twĩyũrie, mahinda macio kana matukũ-inĩ macio-rĩ, nĩkũ twarĩ na nĩ hatũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai twaheo goci. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa nĩkũ twarĩ-rĩ, hena maũndũ maingĩ mũno ndĩraroraga marĩ thĩinĩ wa maandĩko maya, na tũngĩrora thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 4 atĩ ndĩtwa mbere twarĩ atumumu. Mwathani Ngai twaheo goci. Tũtiakoretwo tũtaũkĩtwo kana maitho maitũ ma kĩroho matiahingũkĩte. Ũguo nĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga, no tũtiamonaga nĩ tondũ twarĩ atumumu. Mwathani Ngai twaheo goci. Na tũngĩrora mũhari ũcio wa mbere, ona inyuĩ-rĩ, Ngai nĩ atũmire mũgĩe na muoyo rĩrĩa mwarĩ akuũ nĩ ũndũ wa mahĩtia ona mehia manyu. Ũguo maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩ nĩ gũkua twakuĩte, no tũtiakuĩte the physical death, twakuĩte physically. Nĩ tondũ gĩkuũ gĩa gũkorwo tũtirataũkwo kana tũtiraelewa ũhoro wa kĩroho kana maũndũ ma kĩroho, tũtiakoretwo tũgĩtaũkwo nĩ maũndũ macio. Mwathani Ngai twaheo goci. Ũguo nĩ gũkũ twarĩ akuũ thĩinĩ wa kĩroho, tũtiataũkĩtwo maũndũ ma Ngai kana tũtiarĩ ahonoku kana tũtiarĩ akũre. Mwathani Ngai twaheo goci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩ mũhari wa 2, marĩa mwarũmanagĩrĩra namo mbere kũringana na ũrĩa ũtũire gwĩkagwo mahinda maya tũrĩ, ona ũrĩa ũhoro. Tũcokere kuma mũhari wa mbere tũnyitanie na wa 2. Ona inyuĩ-rĩ, Ngai nĩ atũmire mũgĩe na muoyo rĩrĩa mwarĩ akuũ nĩ ũndũ wa mahĩtia ona mehia manyu marĩa mwarũmanagĩrĩra namo o mbere kũringana na ũrĩa gũtũire gwĩkagwo mahinda maya tũrĩ, ona ũrĩa ũhoro wa mũnene ũrĩa wĩna hinya rĩera-inĩ ũtariĩ, o roho ũcio ũtabanagia maũndũ make rĩu thĩinĩ wa andũ
aluciaro ruria ruremiu. Mwathani Ngai twaheo goci ati ni kurira kana twakuineire mehia-ini, mehia makoretwo me maingi muno, uguo ithue turaroria turona thiini wa Efeso wa mbere turona ati ithue hindi atwari mehia-ini kana hindi atwari mehia ri Ngai atucuthiriria onaga twi kindu hatari kana twi kindu tuhu, nikio ni twakuite thiini-ini wa mehia na nikio Ngai hindi atucuthagiriria twakoragwo twi kindu hatari. Nikio maandiko maratwira ati ni gukua twakuite tutiari muoyo ni tondu thamiri citu ni ciakuite, ni tondu maundu maria twekaga maundu ma waganu, maundu maria matangigocithia Ngai. Mwathani Ngai twaheo goci. Na tungira thiini wa ibuku ria Ephesians chapter 6 muhari wa 12 maandiko ma Ngai maratwira atiriri. Ephesians 6 muhari wa 12 maandiko ma Ngai maratwira atiriri. Ni undu kugiana gwitu tigwa kugiana na aria mena mwiri na thakame, no ni gwa kugiana na mothamaki ona mahinya, ona aria mathanaga thi ino induma, ona mbutu cia maroho moru mekure iguru. Mwathani Ngai twaheo goci. Ni tuona muhari ucio wa keri ri ati ithuĩ ni kugiana twagianaga na uria wina hinya, na tukirona uria wina hinya ri thiini wa ibuku ria Efeso igiriri kwambiri muhari wa igiriri maandiko marauga atiri uhoro wa munene uria wina hinya riera-ini utarie. Mwathani Ngai twaheo goci ati roho uria wakoragwo ugithamaka riera-ini hindi ithuĩ twakuite thiini-ini wa mehia ri, roho uria wathamakaga riera-ini wari na hinya gutukira. Mwathani Ngai twaheo goci kana ni wari na hinya muno, no ngakenera Ngai ni tondu wa maandiko ati kugiana kuria twagianaga nakuo ri ti kwa mwiri na thakame, tutigianaga na andu aria mena mwiri na thakame, no twagianaga na maroho maria mari riera-ini. Na niguo ndirakwirire atiriri mahinda maria mundu ari muhonoku ri akoragwo ndakoragwo na maroho macio moru, no urire utari muhonoku maroho maria mariera-ini kana maroho maria moru makoragwo mari thiini waku. Na nikio maandiko matwira wega muno ati kugiana gwitu tutiragiana na andu aria mena mwiri na thakame, nduragiana na neighbor waku, nduragiana na aciari aku, nduragiana na aria murutithanagia nao wira, no kugiana guku ari kwa maroho maria mena hinya muno maria mari riera-ini, maria matakaga andu a Ngai kana maria maturaga makuhinyagiriria riria watua matua maguthi na mbere kana magutua matua makuhonoka ri kwi maroho maria makoragwo magikuhinyiriria kana maria makoragwo magikuataka. Ni maandiko matwira atiriri ati ni mutwagianaga namo. Mwathani Ngai twaheo goci maroho macio mari riera-ini ni mutwagianaga namo. Tareke tucokere muhari ucio chapter 6 muhari ucio wa 12 maandiko matwira wega muno. Ni undu kugiana gwitu tigwa kugiana na aria mena mwiri na thakame, no ni gwa kugiana na mothamaki ona mahinya, ona aria mathanaga thi ino ina nduma, ona mbutu cia maroho moru mekure iguru. Mwathani Ngai twaheo goci. Turarorire muthenya wa ira na turona ati thi ihurite mehia kana kuma haria kiambiriria twaciarirwo na mehia tugakorera mehia-ini na turio thiini-ini wa wihia. Mwathani Ngai twaheo goci. Na nikio urakora ati maundu maria turagiana namo muthenya wa umuthi kana maundu maria a Kristiano magianaga namo ni maundu maya mari thiini wa thino nduma. Mwathani Ngai twaheo goci. To ni kugiana na mahinya ona mothamaki, na riria twari horo wa mahinya na mothamaki kwina mahinya andu a Ngai magianaga namo kana kwina mahinya maria tugianaga namo o muthenya wanaigua hihi mundu akigweta uhoro wa mahinya mago na maraguri. Kwina mahinya ma devil worshippers, kwina mahinya na mothamaki mangi mambararitie ni tondu kwenda ni makinyaga makambiria mothamaki handu akombararia uthamaki wa Ngai ugakora mundu ambararitie uthamaki ungi. Na muthenya wa ira hena maundu turakori tukiaria uhoro wa kwambararia riria watua mwana waku ati ni weta Ngai yaku yake ugakora no wambararitie uthamaki handu akombararia uthamaki wa Ngai ugakora wambararitie uthamaki ungi ucaragocithia Ngai. Mwathani Ngai twaheo goci. Uguo maya nimo mahinya na mothamaki maria tugianaga namo o muthenya o muthenya. Mwathani Ngai twaheo goci. Na nikio ndirakwirire hindi ya wetikira Mwathani tu Jesu Kristo tieti ni kuga ati mahinya ma na mothamaki ni kuhera makuhera, no ni uhetwo hinya na Roho Mutheru wa guguteithia kumatoria kana wa guguteithia kuhotana. Mwathani Ngai twaheo goci. Maandiko magathi na mbere makauga atiri thiini wa ibuku ria Colossians chapter 1 verse 13. Colossians chapter 1 verse 13.
Mandiko ma Ngai makauga atiriri, nake niwe watuhonokirie agituruta watho-ini wa nduma agituthamiria uthamaki-ini wa Mũriũ ũrĩa endete. Mwathani Ngai tuheo goci ati we ni gutuhonokia atuhonokirie agituruta agituruta watho-ini wa nduma agituthamiria uthamaki-ini wa Mũriũ ũrĩa endete. Mwathani Ngai tuheo goci ati ni guturuta ati mahinda maria twahonokire ri kana mahinda maria we wahonoka ni kurutwo ukoragwo urutitwo uthamaki-ini cio wa mawatho macio ma nduma kana wa mawatho athamakire mathamakaga guku muhuro wa riua mahinya-ini macio ma mago ma moraguri na mothamaki mothe maria makoma magithamaka thi maria matarago cithia Ngai witu. Mwathani Ngai tuheo goci riria wahonoka ni kurutwo urutagwo ugathamirio uthamaki-ini wa Jesu Kristo kana wa Mũriũ wa Jesu Kristo ũrĩa endete muno. Mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, reke tũrore thĩinĩ wa Colossians chapter 3 and verse 6. Colossians chapter 3 verse 6. Mandiko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, maũndũ macio rĩ nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyagĩre andũ a rũciaro rũrĩa rũremu. Maũndũ macio rĩ nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyire andu a ruciaro ruria ruremu. Mwathani Ngai tuheo goci riria twaga guikara ta kwenda kwa Ngai kana riria twaga gukinyira nginyo-ini cia Ngai, maundu macio ma nduma-ini kana maundu macio ma meririria ma mwiri ma meciria ma meririria ma maundu ma muhuro wa riua ri nimo matumaga Ngai akarakara rigiti-ini kia unene. Na maandiko macio tukumona thiini wa ibuku ria Ephesians chapter 2 Leke guthomere haha kianda hanini chapter 2 ketucoke tuthome kuma muhari wa 2 maria mwarumanagĩra namo o mbere kũringana na ũrĩa gũtũire gwĩkagwo mahinda maya tũrĩ, ona ũrĩa ũhoro wa mũnene ũrĩa wĩna hinya rĩera-inĩ ũtariĩ, o roho ũcio ũtabanagia maũndũ make rĩu thĩinĩ wa andũ a rũciaro rũrĩa rũremu. Mwathani Ngai tuheo goci ati maundu maria matabatanagio thiini wa ruciaro ruria ruremu. Mandiko ni ma Ngai ni matwira wega muno ati maundu macio nimo matumaga Ngai akarakara ari giti-ini kia unene, no kona ringi ni akinya handu arekereria marakara make. Mwathani Ngai tuheo goci. Mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira cire muhari wa 3, ona ithuothe kwihingo twatũire hamwe na andu acio twathagwo ni meririria ma mwiri tukihingagia maundu maria mendagwo ni mwiri ona magecirio ni ngoro, ona ha ũhoro wa kimerera ri twari a ruciaro rwa kurakarirwo ta acio angi. Mwathani Ngai tuheo goci andu aria mari na hau kabere kana andu aria matahonokete ri mandiko ma Ngai maratwira wega muno ritu ni twafuatite maundu maya ma meririria ma mwiri kana maundu maria monagwo mari magi mbere ya maitho ma Ngai kana maundu maria mekagwo thiini wa muhuro wa riua mataragociria Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci mandiko ma Ngai makauga ati ona ithuĩ twakoretwo turumirire maundu macio kana maundu macio nimo twekaga. Na hindi ĩrĩa weciria ũhoro wa meririria macio moru ma mwiri nikana mawaganu tareke tucokere muhari ucio ithe twega nigetha unyite wega mwirori wa turugire tuguthi kahora nigetha utaukwo na nigetha uge na muthingi wa kiugo kia Ngai nigetha ndukanauge ndwerirwo kana ndukanaheneke ukauga ni tondu nduoĩ. Muhari ucio ithe tumandiko matwira atiriri ona ithuothe kwihingo twatũire hamwe na andu acio twathagwo ni meririria ma mwiri. Mwathani Ngai tuheo goci ati kwihinde twatũrĩte na andu acio aganu, kwihinde twatũrĩte twathĩtwo ni mothamaki na mahinya maria mari rĩera-inĩ maria tũgianaga namo o muthenya. Mwathani Ngai tuheo goci na ha ũhoro ma mwiri tukihingagia maundu maria mendagwo ni mwiri ona magecirio ni ngoro. Mwathani Ngai tuheo goci meririria ma mwiri tungiciria ũhoro wa meririria ma mwiri kana meririria ma ngoro ri tariki kuhe ngerekano ĩmwe. Ũhoro wa mwiri na ũhoro wa kĩroho no nginya tutaũkwo ũhoro wa meririria ma mwiri na meririria ma ngoro na ũrĩa Ngai witũ endaga.
maita maingĩ wona na taru the young Christians kana mũndũ ona angĩkorwo nĩ ũkũrĩte thibithini wa ũhonokio rĩ harĩ kĩndũ kĩmwe kĩgiaga andũ mũno hĩndĩ ya gwakinya ihinda rĩa fasting nĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo ũkĩgia andũ mũno no nĩ tondũ haha nĩ hakoragwo na merirĩria ma mwĩrĩ na harĩ ũrĩa ngoro ĩrenda Mwathani Ngai tũheo goci nĩ tondũ mwĩrĩ nĩ ũrenda no ndũrĩ na hinya ũgakora mũndũ nĩ endete kũrĩa mũno na nĩ ũndũ wa kwenda kũrĩa mũno kana nĩ ũndũ wa gũbuata merirĩria ma mwĩrĩ ũgakora mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩ auma njĩra-inĩ cia Ngai tondũ ũndũ ũrĩa ũngĩramũteithirie gũkũra tondũ most of the time kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua rĩ nĩ gũtũmaga andũ makorwo magĩkũra thĩinĩ wa kĩroho no hĩndĩ ĩrĩa waremwo nĩ kwa abstain kumania na irio ici rĩ ũgakorwo we ũrabuata merirĩria macio ma mwĩrĩ nĩ tondũ ũrathikĩrĩria mwĩrĩ waku kana ũrathikĩrĩria nda yaku ĩkĩhũra alarm ĩgakora nĩ ĩhũtire kana mathaa ma kũrĩa nĩ makinyire Mwathani Ngai tũheo goci macio nĩmo merirĩria ma mwĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ ũhũtire rĩ ũgabuata watho wa ndeo kana ũgabuata watho wa mwĩrĩ ũcio ũgathiĩ kũrĩa irio ucio nĩ ũndũ makoragwo magistrago naguo mũno nĩ ũndũ wa kũbuata rĩu hau ũkoragwo ũgĩbuata nĩma nĩ ũrenda kwĩhinga kũrĩa na kũnyua no nĩ tondũ wa merirĩria maya ma mwĩrĩ magakũrindi kwaga gũkorwo ũgĩkinyanĩra ũhoro-inĩ ũcio wa gũkorwo ũkĩhota kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua Mwathani Ngai tũheo goci na maita maingĩ tũrĩ a Kristiano nĩ twĩkoraga tũkĩbuata maũndũ marĩa matarĩ kĩguni thĩinĩ wa mbere ya maitho-inĩ ma Ngai kana maũndũ na marĩa matangĩtũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre tugafuataga tu maundu fani na rimwe hindi urafuata maundu maya ona mwana kora ringi kwina gurubu ya andu utwaranaga nao ni mathamiria ku ni irakwira tiga gutwarana na gikundi giki kia andu aya kana tiga gwika uguo no kagwathikira mugambo ucio ugakora wafuata merirĩria ma mwĩrĩ tondu mwĩrĩ waku ri ni urenda gukorwo thiini wa company iyo na tijega ithe first president iragocithia Ngai no ugekora thiini wa company iyo no gutiri uteithia guteithia naguo Mwathani Ngai tũheo goci uguo kwĩ hindi twakoragwo tugifuata merirĩria maya ma mwĩrĩ tutanakure mutharabaini ni Jesu Kristo kana tutanetikira Jesu Kristo ali muhonokia wa mũtũrĩre itu muhari ucio ugatwira atiriri wainya indi Ngai ri tondu wa uria tha ciake cingihite ona tondu wa wendani uria munene atwendete naguo ri mandiko matwiraga ati indi Ngai ri tondu wa uria tha ciake cingihite ati twahonokire ni undu wa tha cia Ngai tutiahonokire kana tutiakwiririo mutharabaini because we deserve that no ni tondu wa tha ciake tihinya witu ona tikio gitu no ni undu wa tha ici cia Ngai uria cikoragwo cingihite ri nikio giatumire arute muru wake wa mumwe atukwire mutharabaini nigetha tukagia na muoyo na tukagia naguo kuna Mwathani Ngai tũheo gocio ati indi Ngai ri tondu wa uria tha ciake cingihite ona tondu wa wendani uria munene atwendete naguo wa wendo uria Ngai akoragwo atwendete naguo Ngai nĩ akoragwo atwendete na wendo wa magegania muno na nĩ henaga ngerekano maita maingĩ muno ngauga Ngai akoragwo ta mũciari witũ kana akoragwo arĩ mũciari na hindi ciothe mũciari nĩ tondu wa wendo ũrĩa tũkoragwo twendete ciana citũ naguo wanekora hindi ũhũrĩte mwana no ndũmũikagia na hau nja no angĩũka akwĩra mam ndũmũthinĩkanagia but ũmũembraceaga ũkamũnyitega mũno kamwĩra karibu sana mwana wakwa kana sorry mũno mwana wakwa Mwathani Ngai tũheo goci that is how our God is ati wendo wake atwendete na wendo mũnene mũno na Ngai ndatũthinĩkanagia ona hĩndĩ ĩrĩa twathi astray twacoka njĩra-inĩ ciake rĩ nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa twendete naguo rĩ atũhĩmbanagiria na moko make merĩ no agagĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ weka wega mũno mwana wakwa nĩ gũka no ndũkanacokere ũndũ ũcio weka atĩa weka na tũngĩrora maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3 mũhari wa 16 ketwara thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3 mũhari wa 16 ũrĩa maandĩko ma Ngai maratwĩra Johana 3 mũhari wa 16 Johana 3 mũhari wa 16 Johana 3 mũhari wa 16 maandĩko marauga atĩrĩrĩ amu Ngai tondu wa uria endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe nigetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene Mwathani Ngai tũheo goci ati nĩ tondu wa uria Ngai endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ rĩ ona tũrĩ andũ ehia tũrĩ rũruka rũremu ona tũrĩ andũ matarĩ mbuguĩro no nĩ tondu wa wendo ũrĩa atwendete naguo rĩ kana nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa endete andũ ake naguo rĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe
akue mutharabai-ini nigetha tukagĩa na muoyo wa tene na tene. Mwathani Ngai tũheo goci. Maandĩko ma Ngai magathi na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, o hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩ atũmire tũcoke kũgĩa na muoyo hamwe na Kristo, na rĩrĩ nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio. Ketũcokere mũhari ũcio wa 5. O hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩ atũmire tũcoke kũgĩa na muoyo hamwe na Kristo, na rĩrĩ nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio. Mwathani Ngai tũheo goci. Atĩ nĩ wega wake watũmire tũhonokio. Ũguo nĩ ũndũ wa wega ũcio wake, ti kwagĩrĩra twagĩrĩire kana nĩ twandicabĩte mũno gũkorwo tũkĩhonokio, no nĩ wega ũcio wake ũrĩa atũkinyĩirie nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo watũmire tũhonokio, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe akue mũtharabai-inĩ nigetha tukagĩa na muoyo wa tene na tene. Mwathani Ngai tũheo goci. Ndĩrenda nĩtũgũikĩria ro hanini, no ndĩrenda tũgĩikĩrie ro hanini rĩ, wambe gwĩciria ũhoro wa maandĩko macio marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 2 mũhari ũcio wa 5, atĩ o hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩ atũmire tũcoke kũgĩa na muoyo hamwe na Kristo, na rĩrĩ nĩ wega wa Ngai watũmire tũhonokio. Atĩ ithuĩ nĩ gũkua twakuĩte, tũtiarĩ muoyo, gũtirĩ handũ tuonekaga, no nĩ tondũ wa wega ũcio rĩ nĩkĩo tũrĩ muoyo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩ harĩa rĩ, he kĩndũ tugaga ũhoro wa thamiri ya mũndũ gũkorwo ĩ muoyo. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mehia kana mũndũ mwĩhia, thamiri yake mũno nĩ hinya mũno ĩgĩkorwo ĩkĩmwarat, no mũndũ wothe ũhonokete kana honoketio nĩ Jesu Kristo, thamiri ĩkoragwo ĩ muoyo na nĩyo ĩkoragwo ĩgĩgũteithia kũmenya kana ũndũ ũrĩa ũreka nĩ mwega kana ũndũ ũrĩa ũreka kana nĩ mũũru. Nĩ ĩteithagia mũndũ gũkorwo agĩkũrana. Mwathani Ngai tũheo goci. Reke tũikĩrie o hanini na tũgĩcokerania tũgũthoma maandĩko ma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 15. Ũguo twathi break ĩyo ũthiĩ na ũthiĩ humbũri thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka chapter 15. Ketũikĩrie ro hanini. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu we mwarereria, Yesu we mwarereria, Yesu we mwarereria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Yesu we mwarereria, Yesu we mwarereria, Yesu we mwarereria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesu wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria,
Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiwo kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru liakwa ukahotana muruibara nduira mbareno negeretie njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe
niwende hokera Negeretie Negeretie mo Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Nenewaita niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Wengai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera Negeretie Negeretie Jehovah no hota Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita niwe ndĩhokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita niwe ndĩhokera Kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno Negeretie Negeretie
twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Noni Theophilas TV, Murata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yũgocithagia Ngai na kĩwendi. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilas TV, Murata wa Ngai. Noni Theophilas TV, Murata wa Ngai. na tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩtwembi-inĩ kĩa Jehova rĩrĩa niĩ ndĩ Grace nĩ nyitĩte kĩbara gĩaku gĩa gũgũtwarithia. Mwathani Ngai twaheo ũgooci. Tũgĩthiĩ break tuma thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Ephesians chapter 2 mũhari wa 5 na ndakũra tũgĩcokeria tũgũthoma thĩinĩ wa Luka 15 mũhari wa 24 na nyamba njoke thutha hanini thĩinĩ wa Ephesians chapter 2 mũhari wa 5 tũrore maandĩko ma gũtwĩraga atĩa. O hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩ atũmire tũcoke kũgĩa na muoyo hamwe na Kristo, na rĩrĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio. Mwathani Ngai twaheo ũgooci atĩ nĩ twakuĩte thĩinĩ wa mehia kana twarĩ akuũ, no nĩ ũndũ wa wega wa Ngai agĩtũma tũgatuĩka kũhonokio. Na ndakwa tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 15 mũhari wa 24. Luka 15 mũhari wa 24. Luka 15 mũhari wa 24 maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo mũriũ ũyũ arĩa nĩ gũkorwo mũriũ ũyũ wakwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku, ningĩ nĩ arorĩte na nĩ acokete kuoneka, nao magagĩtĩka gũcanjamũka. Mwathani Ngai twaheo ũgooci. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Luka 15 mũhari wa 13 maandĩko maratwĩra wega mũno atĩ nĩ gũkorwo mũriũ ũyũ wakwa ararĩ mũkuũ. Mwathani Ngai twaheo ũgooci. Nĩ ũhoro wa gũkua thĩinĩ wa mehia, kana nĩ ũhoro wa gũkua maũndũ-inĩ marĩa wĩkaga ma o mũthenya, kana maũndũ macio maratũma wage gũkorwo ũgĩkĩra mũno ũhoro wa Ngai, kana maũndũ macio makũgiragia ũkorwo ũgĩtungatĩra Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani Ngai twaheo ũgooci. Maandĩko magagĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ arorĩte no nĩ arĩkĩtie gũcoka. Na nĩ tũheagwo ngerekano njega mũno thĩinĩ wa Biblia ya mwanake ũrĩa worĩte. Mwanake ũyũ nĩ kuma aumire gwa ithe agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, no agĩthiĩ nĩ atigĩte era ithe amũnengere kĩndũ gĩothe gĩake, no rĩrĩa athire kũrĩa agĩthiĩ akĩingĩrania na maũndũ ma mũhuro wa riũa kana ikĩrĩ cia mũhuro ũyũ wa riũa, akĩrĩa indo ciake cigĩtuĩka cia gũthira. Na rĩrĩa ciathirire akĩambĩrĩria gũkorwo akĩrĩithia ngũrwe, akĩgeria maũndũ maingĩ no makĩrema, na akĩrĩithia nginya ngũrwe, arĩaga nginya irio cia ngũrwe. Nĩ twega mũno thĩinĩ wa maandĩko. No nĩ acokire agĩkinya ihinda agĩciria nĩ atigĩte gwa ithe wao
kwina aruti a wira ni atigite go ithe wao kwina indo nyingi muno no agitua matio ma gucoka kuri ithe nigetha akamuhoe muhera nigetha amwamukira ta mwana wake ona ithu mahinda mangi niguo twikoraga tugakorwo ni tutigire uthamaki na ni nguinagira rwimbo rumwe rwega muno rungenagia rwa Philip Kimani ati no ucio mugi ungitiga irio metha-ini athia hangire nda yake kiara takataka-ini no niguo andu akwa mekite makandirika makerehere mitino ona makerehere maruo mwathani Ngai twahe ugoci ni tondu mwanake uyu worite ri hindira aumire kwa muci agithi bururi-ini ucio wogeni ri ririkana wa mbere ari mugeni thiini wa bururi ucio ona aria samanirie nao ri mamwamukire ni tondu hena kindu ari nakio nikio mari na bata nakio no hindira indo ciake ciathirire ri agituika wa kwaga murata kana akiaga mundu ungi associate nake mwathani Ngai twahe ugoci na ithuĩ rĩmwe nĩ tũkinyaga mahinda tukauma wega-inĩ wa Ngai tugatiga uthamaki witu wa baba tugathi gwika maundu ma muhure wa riũa tugathi kwĩingĩrania na maundu magakorwo magĩtũrehere maundu maingĩ moru magakorwo magĩtũrehere ruo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona magakorwo mangĩ magĩtũma tũtũre mũtũrĩre wa gũtũra tũrigĩrĩte mwathani Ngai tũhe ũgoci na nĩngwenda tũine nawe o hanini o kĩbungo kĩu kĩmwe tu tha cia Ngai ciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ rĩatũraga Golgotha andũ ake mone mũgambo wake naguo rĩu nĩ kwanĩrĩra ũkeraga andũ ake macoke kũrĩ we rĩrĩte kũonoko ũcio nĩ kũmena na kũrĩa ũregetio thingu wake nyarara rĩwendaga muoyo wake nĩũhithaga aũhonokia mĩtino na gĩkuũ nũcio mũgi ũngĩtiga irio metha-inĩ hang'ĩre nda yake kĩara takataka-inĩ nĩguo andũ akwa mekĩte makandirika makerere mĩtino na gĩkuũ ati hĩndĩ ĩrĩa twatiga njĩra cia ũthingu kana twatiga njĩra cia ũhoro wa ma nĩ kwĩrehera twĩrehagĩra mĩtino ona gĩkuũ nĩ tondũ nĩkĩo maandĩko maratwĩra wega mũno atĩ twarĩ akuũ no nĩ tũriũkĩte nĩ ũndũ wa Kristo Jesu nĩ tondũ nĩ akuĩte mũtharaba-inĩ nĩgetha tũkagĩa na muoyo na tũkagĩa na guoko na maandĩko magathiĩ na mbere thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Luka 15 mũhari wa 32 magatwĩra atĩrĩ no rĩrĩ nĩ kwagĩrĩire tũcanjamũke na tũkene nĩ gũkorwo ũcio mũrũ wa nyũkwa ararĩ mũkuũ no nĩ mũriũku ningĩ nĩ arorĩte na nĩ acokete mũciĩ mwathani Ngai tũhe ũgoci atĩ hĩndĩ ĩrĩa tuohonoka kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahonoka tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩkena na gũcanjamũka nĩ tondũ mũrũ ũcio wa maitũ kana mwarĩ ũcio wa maitũ nĩ gũkua arakuĩte no nĩ ariũka nĩ ũndũ wa Kristo Jesu kana nĩ kũra arorĩte no nĩ atuĩka wa gũcoka mũciĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twĩingĩrania na maũndũ ma mehia kana twĩingĩrania na maũndũ marĩa mataragocithia Ngai rĩ tũkoragwo tũrĩte tũkoragwo tũrĩ akuũ no rĩrĩa twacoka mũciĩ rĩ nĩ gũbatiĩ gũkorwo gũkagĩa na gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ tondũ na ngũrire Ngai nĩ wendo na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa wake watũmire tũkahonoka rĩ wendo ũcio wake ona rĩrĩa twacoka mũciĩ rĩrĩa tũrĩte twacoka mũciĩ atwamũkagĩra na wendo mũingĩ mũno mwathani Ngai tũhe ũgoci nĩ tondũ nĩ akoragwo aihũrĩtwo nĩ wendo kana nĩ akoragwo atwendete na wendo wa magegania maandĩko magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩu rĩa Efeso 2 mũhari wa 6 na gĩtũru mũhari 6 na gĩtũriũkanĩria hamwe nake agĩtũikaria hamwe nake kũrĩa igũrũ twĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩgetha mahinda-inĩ marĩa magoka akamenyithania ũrĩa wega ũingĩhĩte mũno kũrĩ ithuĩ nĩ ũrĩa atũire atũtuaga thĩinĩ wa Kristo Jesu tũcokere mũhari wa 6 na wa 7 ngũri tũgũthiĩ o kahora
nigetha mwiroreri wakwa utaukwo na nigetha ugie na muthingi murumu na nigetha ndukanage na kigwatio ati nie ndagaga kuhonoka ni tondu ningicemania na bara nyingi kana ndagaga kurugama ni tondu wa maundu matiganite nduri na kigwatio ni tondu nitwakurirwo mutharafaini ni Jesu Kristo na nithu turaririo muthenya wa umuthi ati hindi ria twingirania na mahia kana twawika ta njira cia Ngai ri tukoragwo turi akuo kana tukoragwo tuhana ta andu morite andu matari kirigiriro andu matari andu kuri no Ngai narutire muru wa Jesu Kristo ni undu wa wendo ria atwendete naguo akui ari igongona nigetha tukagia na muoyo wa tene na tene na tuhote gutoria mahinya na maroho ona muthamaki mothe manduma maria maturigicirie nduri na gitumi ona kinini ungirugamia muthenya wa umuthi kana kia kingigiria uremwo ni guthina thabari yo honokio ati ni tondu kwina magirio kana ni tondu kwina mbara ni ukurirwo mutharafaini na mahinya na mothamaki maria marakurigicagia makoragwo makurigicirie ri wina hinya no hoti wa kumwavaka ni tondu mandiko ma Ngai matwiraga atiri that we are more than conquerors thuri ingi kuri atoria mathani Ngai twahe ogoci ugu gutire hinya kana uthamaki ungiambarara kana ungikorwo na hinya muno gutukira ni tondu turi he hinya thiini wa Kristo Jesu mathani Ngai twahe ogoci mandiko magatwira atiri thiini wa muhari ucio wa 6 na wa 7 na agitu riukaniria hamwe nake agituikaria hamwe nake kuria iguru twi thiini wa Kristo Jesu ati ni guturiukia aturiukirie hamwe na Jesu Kristo ndirakurire muthenya uria ndirakwira atiriri ati wa mbere ni twithe igai riria Jesu Kristo agairwo ni ithe ona ithuĩ twina the same power kana ohoro ucio ndo ni tondu Ngai ni atwadopt tutuike ciana ciake igai riria riagairwo Jesu Kristo ona ithuĩ turi agaire thiini wa Kristo Jesu mathani Ngai twahe ogoci uguo hinya uria Jesu ari naguo kana hinya uria wa watumire Jesu aliuke aume kuri akuuri hinya ucio ona ithuĩ ni tugairwo ni tondu we have inherited it from our father Ngai twahe ogoci twi ciana cia Ngai na twi ciana cia muthamaki uria uri iguru muno na nikio aturiukaniria hamwe na Kristo nikio mandiko maratwira wega ati nikio tuikarite kuria matuine kana nikio turi thiini ngitocokera hanini ndigetha tutagukuma mandiko maya wega biu na agituriukaniria hamwe nake agituikaria hamwe nake kuria iguru ati nikio agituikaria hamwe nake kuria iguru na nikio tutuagwo ati hindi tukarikia rugendo ruru ri kana hindi ria tukarikia rugendo ruru turi hoka kuna turi athingu ri ni tugaikarania na Jesu Kristo thiini wa guoko-ini kwa urio gwa ithe wao mathani Ngai twahe ogoci ni tondu ni twarikie weka kana ni twarwa mbara njega ya witikio mandiko magathi na mbere magatwira atire muhari wa 7 nigetha mahinda-ini maria magoka akamenyithania uria wega wake wingihite muno kuri ithuĩ ni uria atuire atutuaga thiini wa Kristo ati namo mahinda maria magoka ri nigigakorwo gikimenyithania uguo maundu macio mothe mekekire no makoretwo mari kimenyithania nginya muthenya wa umuthi ati ni twakurirwo mutharafaini ni Jesu Kristo nigetha tuhonoke kana nikio gitumaga tukorwo muthenya wa umuthi tugakorwo turi ahonoku ni tondu Jesu Kristo ni akuri mutharafaini ari igongona nigetha tukorwo turi ohere mehia kana tuheirwo mehia uguo tutiri na gitumi ona kimwe ya gutuma tuture mehia-ini kana ya gutuma tuture twikaga maundu ma wehia tugira thiini wa ibuku ria Efeso imwe muhari wa 7 mandiko magai maratwira atiriri Ephesians chapter 7 muhari wa chapter 1 verse 7 mandiko magai magatwira atiriri ni thiini wake twakwirirwo ni undu wa thakame yake ona tukoherwo mehia maitu kuringana na uria wega wake wingihite ati ni tondu wa ni thiini wa Kristo twakwiriirwo ni undu wa thakame na iguo ndakuria ati thakame no ya muru wa Jesu Kristo niyo yaitikire iri igongona nigetha tukoherwo mehia na ni tuheirwo mehia muthenya wa umuthi uguo tutiri na gitumi kana kigwatio kiria kingigiria tutikia kurugama mathani Ngai twahe ogoci tungicagura tuthome mandiko mari thiini wa ibuku ria Tito 3 Titus Tito na gikuyu ni Tito Titus chapter 3 kana Tito producer wako Tito kana Titus 3 muhari wa 4 na wa 5 mandiko magai makauga atiriri
ende riria utugi wa Ngai wahonokia muhonokia witu naguo wendani uria endete andu naguo cia guikurukiire ri ni kuhonokio atuhonokirie ti tondu wa ciiko iria twekaga ithuĩ ene cia gwĩtwo athingu no nĩ ũndũ wa tha ciake nĩ gũtũthambia o gũthambio kũrĩa gũtũmaga mũndũ aciarwo rĩngĩ na erũhio nĩ Roho Mũtheru. Mwathani Ngai tũheo goci atĩ tũtiakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa wega witũ, tũtiakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ nĩ tondũ nĩ twa-deservĩte, no nĩ ũndũ wa wega ũcio wake nĩguo atũkinyĩrĩria na nĩkĩo tũgĩtũmaga tũhonoke nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, kana wega ũcio wake nĩguo ũtũmaga tũhonokio nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wahonoka, rekei tũtige kuoya ũhonokio ũyũ ta mũtino, kana nĩ ta handũ twa make mistake kana twa make blunder. Rekei tuoe ũrĩ ũndũ wa mwanya mũno na tuoe ũrĩ ũndũ wa bata mũno, nĩ tondũ gũkurwo nĩ mũndũ mũtharaba-inĩ na mũndũ ũcio agaitwo thakame yake nĩgetha ũkagĩa na muoyo, kana nĩgetha ũtũre muoyo, nĩgetha wamũranio na mĩtino, wamũranio na ikuũ cia ngoma, wamũranio na mahinya na mothamaki, nĩ ũndũ wa goro mũno. Mwathani Ngai tũheo goci. Rekei tũtige gũtũma thakame ya Jesu Kristo yage value thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rekei tũtue matua ma gũtũra na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na makĩria gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ thogora mũnene mũno, kana nĩ wendo mũingĩ mũno Ngai arutire nĩgetha mũrũ wake akue mũtharaba-inĩ. He rwĩmbo rwa Philip Kimani rũngenagia mũno atĩ mũciari ona angĩrwo arute mwana wake, gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkĩrire kwĩrutĩra mũrũ wake akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. No Ngai akĩruta mũrũ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ, akĩrutĩra akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia makwa, kana akĩruta mũrũ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maku mwĩroreri. What a wonderful love. Ona ũngĩkorwo wendete mũciari waku ete kana mũndũ wanyu wothe, gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra ona gũkua nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra, ona ũngĩkorwo wĩna ciana 20, ndũngĩtĩkĩra kũruta kamwe tu kamwe ga ciana ciaku gakuire ciana ici ingĩ ciothe, kana ari a nyina kana ari a nyina. No Ngai akĩruta mũrũ wake wa mũmwe akue mũtharaba-inĩ nĩgetha tũkagĩa na muoyo na tũkagĩa naguo kũna. Rekei tũtige kuoerera ũndũ ũyũ wa thakame, kana thakame ya Jesu Kristo yage kĩguni thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani Ngai arotũteithia. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 8, nĩ ũndũ rĩ nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio ndoimanire na inyuĩ ene, no nĩ kũheo mwaheirwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Atĩ nĩ ũndũ wa wega wa Ngai watũmire tũhonokio, nĩ tondũ ũndũ ũcio ndaumanire na ithuĩ, no wega ũcio wake nĩguo watũmire tũhonokio. Mwathani Ngai tũheo goci. Wow, maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, naguo ũndũ ũcio ndaumanire na inyuĩ ene, no nĩ kũheo mwaheirwo nĩ Ngai. Atĩ ũndũ ũcio wa kũhonokanio kana ũhonokio wa Jesu Kristo rĩ twaheirwo umanĩte na kũrĩ Ngai. Na nĩkĩo ngũririe atĩrĩrĩ, ngũrie tũkuuma harĩa tũkĩambĩrĩria na kũria atĩrĩrĩ, no nginya tũkorwo tũkĩũria ciũria igĩrĩ atĩ where were we and where we are. Nĩkũ twarĩ mahinda macio na nĩ ha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mahinda macio twarĩ akuũ thĩinĩ wa mehia, kana mahinda-inĩ macio tũtarĩ andũ marĩ kĩene, kana mahinda macio tũtarĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkire gwĩtania na ithuĩ rĩ. Maandĩko ma Ngai matwĩrire wega mũno atĩ nĩ twahonokirio nĩ ũndũ wa wega ũcio wa Ngai through gwĩtĩkia. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kũu twĩtĩkĩtie, kana njĩtĩkĩtie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Mwathani Ngai tũheo goci. It is by grace through faith. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩ mũhari ũcio wa 9, na ndwakiumanire na mawĩra marĩa wanaruta nĩgetha mũndũ o wothe ndakanegoce. Atĩ kũhonoka kũrĩa tũhonokete mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ũndũ wa ti mawĩra maitũ twanaruta. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgoca na gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩra kana arũgamie ũndũ auge atĩ wahonokire nĩ tondũ wakwa,
kana ndahonokire nĩ ũndũ wa kĩyo gĩakwa, kana nĩ ũndũ ũyũ no ndekire nĩgetha ngorwo ndĩ mũhonoku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa rwĩmbo tũinaga rũrũ rwa ihiga rĩa tenema. Hena mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho, kĩyo gĩakwa kĩnene kĩona maithori itingĩnina wĩhia, nowe wiki wahota. Mũrari wakwa tũcokere kĩbungo kĩu rĩngĩ nĩgetha ũnyite ndĩra ũnyite ciugo ti rwĩmbo mũno ta ũnyite ciugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ciugo iria cirĩ thĩinĩ wa kĩbungo kĩu. Mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho, kĩyo gĩakwa kĩnene kĩona maithori itingĩnina wĩhia, nowe wiki wahota. Atĩ ti mawĩra maitũ manene, kĩeha gitũ ona maithori citingĩnina wĩhia, no Ngai we mwene kana Jesu Kristo we mwene niwe ũngĩtũnina, niwe ũngĩtũrekera mehia. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ũguo ti kĩyo gĩaku na ti kĩyo gitũ gĩatũmire tũkahonoka, ona ti kwagĩrĩra gwitũ, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai kana nĩ ũndũ wa wega ũyũ wa Ngai ũrĩa atũkinyĩrĩirie nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, agĩtũiguĩra tha, agĩtũhonokia, agĩtũkũũra kuma mehia-inĩ, agĩtũkũũra kuma mĩnyamaro-inĩ, agĩtũkũũra kuma mĩtino-inĩ ona ikuũ cia mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩkĩo tũhonokete nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, kana nĩkĩo tũrũgamĩte nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo wĩ muoyo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa tha icio cia Ngai na nĩ ũndũ wa wega ũcio wa Ngai agũkinyĩrĩirie. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, o mũhari ũcio wa 9 na ndwakiumanire na mawĩra marĩa mwanaruta nĩgetha mũndũ o wothe ndakanegoce. Atĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩrũgamia mbere ya Ngai, kana gũtirĩ kĩndũ ũngĩrũgamia mbere ya andũ, kana o kĩndũ ũngĩrũgamia atĩ uge nĩkĩo gĩtũmĩte ũkorwo wĩ mũhonoku. No nĩ ũndũ wa wega ũcio wa Ngai na nĩ ũndũ wa wendo ũcio wa Ngai atũkinyĩrie nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo gĩatũmire arute mũrũ wake wa mũmwe akuo mũtharaba-inĩ nĩgetha tũkagĩa na muoyo na tũkagĩa naguo kũna. Naguo mũhari wa 10 ũgatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make tuombirwo thĩinĩ wa Kristo nĩguo twĩkage ciĩko njega o iria Ngai athondekire o mbere nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Atĩ nĩ gũkorwo ithuĩ tũ wĩra wa moko make, na nĩ tũĩ wega mũno atĩ nĩ Ngai watũmbire na tũrĩ wĩra wa moko make. Na nĩ ndĩrakwĩrire mũthenya ũrĩa ũngĩ ndĩrakwĩra atĩ muoroto wa Ngai kana kĩũmba mũndũ rĩ, ombire mũndũ nĩgetha amũgocithagie, ombire mũndũ nĩgetha matũre me ngwatanĩro njega nake. Na ngwatanĩro kĩrĩa gĩtũmaga ĩtũre nĩ gũkorwo mũtirehithanĩra na mũrata waku, kana nĩ gũkorwo mũtirehithanĩra na mũndũ ũcio ũngĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ndũgũ ya mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ĩtũre. Na nĩgetha ona ithuĩ ngwatanĩro itũ na Ngai ĩtũre, kana nĩgetha ngwatanĩro itũ na Ngai ĩtuĩke ya kũrũma-rĩ, no nginya twage gũkorwo tũkĩhithĩra Ngai, no nginya twĩyamũranie na maũndũ marĩa mangĩtũma tũkorwo tũkĩamũkana nake. Na nĩ tondũ maandĩko ma Ngai nĩ matwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ athũire mehia, na nĩ tondũ Ngai ndendete mehia-rĩ, tũkamba tũkamenya nĩgetha ngwatanĩro itũ na Ngai ĩtuĩke ya kũrũma-rĩ, kana nĩgetha ngwatanĩro itũ na Ngai ĩtũre-rĩ, no nginya twĩyamũranie na mehia. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Twĩra wa moko make na tũmbire nĩgetha tũmũgocithagie, na nĩguo warĩ muoroto wake kuma harĩa kĩambĩrĩria. Nĩ tondũ maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũkorwo ithuĩ wĩra wa moko make tuombirwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega. Atĩ nĩgetha twĩkage ciĩko njega, twĩkage maũndũ mega marĩa marĩmũgocithagia. Patibia kauga atĩrĩrĩ, o iria Ngai athondekire o mbere nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga. Maũndũ marĩa athondekire kuma harĩa mbere nĩgetha tũrũmagĩrĩre, kana nĩgetha tũtũũrage tũmekaga. Tarĩu watho tũkorwo tũhetwo wa maathani 10 ma Ngai,
na maathani 10 ma Ngai makomagayanĩtio maita merĩ, atĩ enda Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, love your neighbor as you love yourself. Maũndũ macio makoragwo ũhoro wa kwenda Ngai na ũhoro wa kwenda mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Gũtirĩ handũ tũrerwo twende thĩ na mawaganu marĩa mekuo, gũtirĩ handũ tũrerwo twende mbeca, gũtirĩ handũ tũrerwo twende mawĩra maitũ, no tũrerwo twende Ngai na hinya witũ wothe na meciria maitũ mothe ona ngoro citũ. Naguo mwena ũngĩ tũkerwo twende our neighbors as we love ourselves. Wethe mũndũ ũcio mũriganĩtie tũrĩa we wĩyendete we mwene, na ũndũ ũcio nĩguo kenagia Ngai, kana nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai atuĩte tũwĩkage kuma o kĩambĩrĩria. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. No rĩu nĩtũkinyĩte handũ tukorera mehia-inĩ, na nĩkĩo maandĩko maratwĩra nĩ ũndũ wa kũrĩra mehia-inĩ macio rĩ tugakorwo tũrĩ akuo, kana tũtikuĩte the physical death, no tũkĩonekana tũrĩ andũ akuo, kana gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũkorwo akĩassociate na ithuĩ, kana ngwatanĩro itũ na Ngai, kana rĩrĩa Ngai atũcũthĩrĩria rĩ. Maandĩko ma Ngai maratwĩria atĩ rĩrĩa atũcũthĩrĩria rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa mehia rĩ, atuonaga tũrĩ kĩndũ hatarĩ. O rĩonaga maũndũ macio tũragĩra kũrĩ mo marĩ kĩndũ hatarĩ rĩ, ona ithuĩ tũtuĩkaga o ta maũndũ macio marĩ kĩndũ hatarĩ mbere ya maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na nĩ ngwĩrire thĩinĩ wa pati ya mbere, ngũrie pati ya mbere yambĩrĩrie kuma mũhari wa mbere nginya wa 10, na he maũndũ maingĩ mũno ngwendaga tũrore, na nĩ maingĩ mamo nĩ tũhetũkĩra thĩinĩ wa pati ĩyo, tondũ tugire we are through by grace through faith, atĩ twahonokire nĩ ũndũ wa wega wa Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na ndakũũria atĩrĩrĩ, twarĩ ha mahinda-inĩ macio? Na hĩndĩ ĩrĩa ngwĩragia kĩũria kĩa twarĩ harĩ, kĩũria kĩambĩrĩirie gũcokagia rĩ, atĩ twarĩ atumumu. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, na ũngĩenda kũmenya twarĩ atumumu no ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Corinthians chapter 4. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ngũroraga rĩ, that we are slaves of sin, atĩ twarĩ ngombo cia mehia, nĩ tondũ maũndũ marĩa twekaga no kwĩnyitanĩra na mehia, kana maũndũ marĩa twekaga nĩ maũndũ marĩa matagocithagia Ngai. Na ũngĩenda kũrora maũndũ marĩa twakoretwo twĩ ngombo cia mehia no ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans chapter 6. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ rĩ, that we are lovers of darkness, nĩ kwenda twendete nduma mũno, kana nĩ twendete gwĩka maũndũ marĩa ma nduma, marĩa mũndũ atakoragwo na confidence ya kũmeka mũthenya barigici. Kwĩna maũndũ na matakoragwo na confidence atĩ ũndũ ũcio no wĩkĩire nduma-inĩ, nĩ tondũ andũ arĩa mangĩkuona kana andũ mangĩkuona ti ũndũ ona ũngĩkorwo gĩkenia maitho ma andũ. Ũguo twarĩ the lovers of darkness, ũhoro wa kwenda maũndũ macio ma nduma. Naguo ũndũ ũcio ũngĩenda gũtaũkwo mũno makĩria no thome thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kana rĩ, atĩ twarĩ arwaru. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa worĩra mehia-inĩ, mehia marehaga mũtino ona gĩkuũ. Ũguo nĩ kũrwara twarĩ arwaru, tũtiĩmenyaga, na gũtirĩ ũndũ twarĩ naguo wa mwanya kana wa bata, twarĩ o andũ gũtarĩ. Na ũngĩenda gũtaũkwo mũno ũhoro wa gũkorwo atĩ twarĩ arwaru rĩ, ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 4. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa gatano rĩ, nĩ kũũra tuorĩte. Nĩ twarora rũgano rwa mwanake ũrĩa worĩte, na twacoka tuona ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twaga kwamũkĩra Jesũ Kristo, kana hĩndĩ ĩrĩa twaga gwĩtĩkĩra gũkorwo tũrĩ ahonoku rĩ, tũkoragwo tũrĩ andũ morĩte. Na ũngĩenda gũthoma maandĩko macio nĩgetha ũtaũkwo mũno makĩria rĩ, ũthome thĩinĩ wa Luka 15, nĩ ũgũtaũkwo mũno makĩria ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ kũũra tuorĩte, kana nĩ kũũra tũrĩte. Matukũ maya tũthurĩte gwĩka maũndũ ma waganu, matukũ maya tweka maũndũ marĩa mataragocithia Ngai rĩ, nĩ kũũra tũrĩte. Tũgatirika njĩra cia Jehova, tũkorĩra maũndũ-inĩ marĩa matarĩ kĩguni kana maũndũ-inĩ ma mũhuro wa riũa. Na tũkuona ũhoro ũcio kana tũgũtaũkwo wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 15. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa gatandatũ rĩ, tũrĩ ciana cia mehia, kana tũrĩ strangers, tũrĩ ageni, we are the strangers, kana ciana cia mehia. Ũngĩenda gũtaũkwo mũno ũhoro wa ciana cia mehia nĩ ibuku rĩrĩa twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 2, na nĩguo ũndũ ũcio tũgĩkoragwo kuma mũhari ũcio wa mbere nginya mũhari wa 10. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, atĩ twarĩ rungu rwa hinya wa nduma, kana twarĩ rungu rwa mahinya kana mothamaki marĩa mathamakaga thĩ, mahinya macio ma nduma marĩa tũmetaga mahinya ma nduma mũthenya wa ũmũthĩ, mahinya macio ma mago, mahinya macio ma moragũri, ona mothamaki macio ma nduma. Ũguo twakoretwo tũrĩ rungu
tware rungu rwa mothamaki macio mothe manduma kana tware rungu rwa mahinya macio mothe manduma na ndakurongera gutaukwo muno makiria horo wa gukorwo wi rungu rwa mothamaki macio manduma kana mahinya macio manduma ukuona uhoro uyu thini wa ibuku ria Colossians chapter 1 ungithoma hau wega ni ugutaukwo muno makiria. Mwathani Ngai twaheo goci. Undu ucio ungi naguo wa kanana ri ati twari akuo thini-ini wa mehia na ukora turi akungira kuthoma maandiko macio gutaukwo nigetha utaukwo wega ri ni thini wa ibuku ria Ephesians chapter 2 and verse 2 na ni twarikia guthoma niho twathoma kuma muhari wa 1 twakinya nginya muhari wa 10. Undu ucio ungi tubati kurora wa keri ri ati hindira Jesu Kristo akuire mutharabaini kana hindira Ngai arutire muro wake wa mumwe akue mutharabaini ri nigetha tutuike umwe thini wa Kristo Jesu. Mwathani Ngai tuheo goci. Reke tobe tuikirie ro hanini na tugicokerera tukurora horo cio wa gukorwo turi umwe thini wa Kristo Jesu na tukorwo tukiona maandiko macio kuma thini wa ibuku ria Efeso chapter 2 kwambĩrĩria muhari wa 11 nginya wa 22 ni tuguthoma tugicokereria nginya haria roho mutheru wa Ngai agututeithĩrĩria gukinya ndiakuri tuguthio kahora tutitengeretio na tutire na ihenya nigetha ugie na utauku na nigetha ukorwo wi muthingi-ini wa kiugo kia Ngai. Reke tuikirie ro hanini.
maguta agikura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete
wĩra-inĩ waku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Na nikio turacemania thiini wa gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova nigetha irathimo ici cia Ngai citũre nĩ tondũ rĩrĩa twacokia ngwatanĩro itũ njega na Ngai kana rĩrĩa tũikara ta kwenda kwa Ngai rĩ kana rĩrĩa twathura gũikara magũrũ-inĩ ma Ngai ona irathimo iria tũrathimĩte nacio nĩ cigũtũra tene na tene. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Tũgĩthiĩ break nĩ tũgũkoretwo we wambanĩrie na ithuĩ thaa ici. Tũgĩthiĩ break tũgũkoretwo twakinya tũkũganĩtie ũhoro wa ibuku rĩrĩa Ephesians chapter 2 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya wa 20 tũkũganĩtie maita merĩ na tũgwa twahonokire nĩ ũndũ wa wega wa Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia na twacoka tuona hena ũndũ ũngĩ wa kerĩ atĩ ũhoro wa gũkorwo nĩ twatuirwo ũmwe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na twakorwo tũrĩkia ũhoro ũcio wa gĩtĩna kĩa mbere na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ he kĩũria tũkwĩyũragia atĩ hĩndĩ ĩyo kana matukũ macio rĩ tũgĩthoma kuma mũhari ũcio wa 1 nginya wa 10 rĩ nĩkũ twarĩ. Na ndakorwo ndaheana we wambanirie na ithuĩ ndakorwo ndaheana point 8 na point ya mbere ngũcokia thutha o hanini na ndauga atĩrĩrĩ point ya mbere rĩ nĩ twarĩ atumumu nĩkũ twarĩ. Kĩũria gĩkĩ tũkwĩyũragia twarĩ kũ kana twarĩ kũ nĩ ona wĩyũrie where were we twarĩ kũ. Na point ya mbere rĩ tuga atĩ twarĩ atumumu na gũkorwo tũrĩ atumumu rĩ ndakũra mwĩrorari wakwa rĩ ũngĩenda gũtaũkwo makĩria ũrĩa twarĩ atumumu rĩ kana nĩkĩ gĩatũmĩte tũtuĩke twarĩ atumumu rĩ ndakũra no thiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Corinthians chapter 4 nĩ ũgũtaũkwo mũno makĩria kana nĩ ũkũmenya mũno makĩria nĩkĩ gĩatũmĩte kana nĩkĩ kĩratũma maandĩko matwĩre twarĩ atumumu. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ tuona twarĩ ngombo cia mehia kana nĩ twahinyĩrĩirio mũno nĩ mehia kana mehia nĩ matũmaga
tuko tukirehere mitino thini wa miturire itu kana na ikuo cemanite na kuri Ngai na tuga nigetha utohote gutaukwo ni maandiko macio kana ni wetha umenye niki giatumite tuko turi ngombo cia mehia ri ndakura no uthome na ni thini wa ibuku ria Romans chapter 6 ni ukuhota gutaukwo wega niki kiratuma maandiko matwire ati twari ngombo cia mehia naguo ndu ucio ngi wa gatatu ri ati ni twendete nduma muno kana we were lovers of darkness magwika maundu maria manduma kana gwika maundu maria mundu takoragwo na confidence gwika mbere ya andu kana utangiona andu mamenye ni wikaga kana ona utangienda kuonwo ni andu Mwathani Ngai tuheo woci na ngiciria horo wa gukorwo that you are lovers of darkness ri ureka undu ni undu utangienda kuonwo kana urenda gwika maundu maria manduma kana urenda gwika mikire ya nduma-ini na hindi ureka giko gikia nduma-ini kana maundu maya ma nduma-ini ri ukoragwo ukihitha muno nigetha ndukoneke ni mundu wa muhuro wa riua ukoragwo ukihitha muno ndukonio hoini mamu wanyu ndukonwo ni baba wanyu ndukonwo ni your brother kana your sister kana ndukonwo nginya ni your neighbor no kariganirwo hena ritho rimwe tu utangihota kurihitha na nirio ritho ria Ngai na ndakwira nigetha utaukwo muno makiri that you are lovers of darkness ri no muthome maandiko mari thiini wa ibuku ria Johana chapter 3 na gundu cio ngi wa kana ndakwira ati twari arwaru hindi ria mundu ari murwaru ri akoragwo ari so weak ndakoragwo na hinya kana guti ndungihota gukora ukikira na hindi ria wi murwaru ri kana tuonire atiriri ati mahinda macio twolire maundu-ini maya ma muhuro ario kana hindi twolire tweka maundu macio ma nduma ri ni tuonire undu umwe hena mahinya kana mothamaki kana maroho maria makoragwo matuhinyiririe uguo tutiari na hinya we were so weak kana gutiri tungihotire gwika ni tundu kwari na wathani wa twathana tige tureyatha he handu akinyaga ugakora tari wi murwaru kuna ndwari ungirwara ukorwo gutiri ndungihota gukora ukikira no wikirwo ni mundu ungi ugakorwo nginya guthina maguru maku ndungihota gwitwarithia na maguru maku no unyitirirwo kana no ukuirwo na ndakwa nigetha utaukwo muno makiria ati twari arwaru ri uthome thiini wa ibuku ria Mariko 2 na ni ukuhota gutaukwo ni uhoro ucio makiria na gundu ucio ngi wa gatano ri tuona ni kura tuorite na tuthoma thiini wa ibuku ria Luka 15 na ni uria uguthi guthoma nigetha utaukwo atiriri ni kutworire kana niki kiratuma twiro ni kura tuorite na nima tuthoma thiini wa maandiko tugataukwo ati ni kura tuorite tugatiganirie njira cia Ngai kana tugatiga uthamaki wa Ngai tukorera uthamaki-ini wa nduma kana tukorera maundu-ini ma muhuro wa riua Mwathani Ngai tuheo woci ungithoma thiini wa ibuku riu ria Luka 15 ni ugutaukwo muno makiria kuria ni kura tuorite kuria tuorire kana maundu mariku macio mekaga nigetha tutarwo ati turi andu aria morite na guo ucio ngi wa gatano ndakwira atiriri twari ageni kana ciana cia mehia na maandiko ni maritiga muno thiini wa ibuku ria Ephesians na ni tuthoma tukona kuma pati ya mbere ri tukona ati haha ni haria maandiko ma emphasize na twa ye no horo cio wa gutaukwo ati ni ma kuma haria kiambiriria ri twari ehia kana twaciarirwo turi ciana cia mehia na tugikurira mehia-ini macio na nikio turugire tukwenjera thiini wa maandiko ma Ngai kana ni tuenda gukura na muthingi mwega wa kiugo kia Ngai nigetha tugie na gutaukwo maandiko matira thiini wa ibuku ria Romans chapter 8 muhari wa mbere wa keri for there is no condemnation for those who are in Christ Jesus atukiyo no horo cio wa gutaukwo tugatiriri ni twakwiriirwo mutharabaini ni Jesu Kristo utigo gutire mundu ungiuka gugukondem kana oke akwire ni tondu ni wakwiriirwo mutharabaini na ni utaukitwo tu ni wakwiriirwo mutharabaini nduri na kioho gia gukuoha kana ndugutura uhinyiririo ni maundu mangi ni tondu ni wakwiriirwo mutharabaini ndubatie kuhinyiririo ni mundu kana kindu ni tondu ni ugite no horo wa gutaukwo ni wakwiriirwo mutharabaini ni Jesu Kristo na wi muohore ni tondu ria twakwiriirwo ni mutharabaini ni Jesu Kristo we were being set free tukihonera cio ici ciothe cia ngoma kana akireka tuthie turi andu huru Mwathani Ngai tuheo goci hena rwĩmbo rũngenagia mũno rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo enda kũriganĩra nĩkĩ ati mundu watuĩrĩirwo kunyongwo ni undu wa thire kũingĩha akĩrekererio tu ethiire no nake akĩoya ithenya rĩa kuoho nĩ ũndũ wa mehia maitũ Mwathani Ngai tuheo goci na niketha tu we are being set free you are free ugu gutire ndubati kuhinyiriria kana ndubati kuhinyiririo ni mundu kana ni undu ona ndini ndigakuhinyiririe ona ndini ndigakuhe ni tundu ni wakwiririo mutharabaini and you are being set free fatani gukurana na ku understand the word of God gutaukwo kiugo kia Ngai na wikareta kuldore maandiko ma Ngai maratwira and we will be free from all those bondages ati cio icio ciraga situhaga ndini icio cituraga situhete ri kana maundu macio
kana ona andũ acio matũraga matuhaga rĩ tugakorwo tukimenya atĩ that we are free nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa mũgwanja ndakwĩra atĩrĩrĩ atĩ tũraha twakoretwo tũrĩ rungu rwa mahinya ma nduma. Na thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Ephesians chapter 2 mũhari wa mbere na wa kerĩ nĩ tuonire mothamaki macio ma rĩera-inĩ kana mahinya macio mathamakaga. Twakoretwo tũrĩ rungu rwa mahinya macio no nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ okire na nĩ ũndũ wa wendo ũcio wa Ngai na wega wa Ngai gũtũkinyĩra rĩ na through na ũndũ ũcio wa gwĩtĩkia rĩ tugakorwo tũrĩ ohore kana tũrĩ set free kuma kũrĩ mahinya macio na mothamaki macio mothe ma nduma. Mwathani Ngai tũheo goci. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kana tũkuonaga atĩ nĩ gũkua twakuĩte thĩinĩ-inĩ wa mehia. Mwathani Ngai tũheo goci. No rĩrĩa twatua matua ma kũhonoka ndũgakorwo rĩu tũtirĩ akuo but we live in Christ. Mwathani Ngai tũheo goci. Na ndakora ũhoro ũcio wa gũkorwo twĩ rungu rwa mahinya na mothamaki macio ma nduma rĩ ndakora no wone maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Colossians chapter 1 na nĩ ũgũtaũkwo mũno makĩria. Naguo ũhoro ũcio gũkorwo nĩ twakuĩte thĩinĩ-inĩ wa mehia rĩ maandĩko macio nĩ ũkũmona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 2 and verse 2. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngakenera Ngai nĩ kuona mathaa maitũ nĩ mathiĩte no tũrĩrakuũrire tũtirĩkoragwo na ihenya tũkĩenjera na njĩra ndikĩru kana tũgĩtaũkwo mũno ũhoro wĩgiĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rĩ tũgũthiĩ o kahora nĩgetha we mwĩroreri wakwa ũtaũkwo na nĩgetha ona niĩ ndingĩ wa gũtaũkwo mũno makĩria. Ti kuga atĩ tondũ nĩndũgamĩte haha nĩ njũĩ mũno makĩria kana nĩ kana ũhoro ũyũ nĩ ũingĩrĩte mũno no nĩ kwĩruta tũraruta niĩ nawe nĩgetha tũtikanakorwo tũrĩ ngombo kana tũkorwo tũkĩhinyĩrĩrio nĩ ndini kana maũndũ mothe nĩ gũkorwo nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya atĩ that we are set free nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ tondũ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩgũkorwo gĩtuohorete na nĩ tondũ mathaa makwa nĩ mathiĩte mũno mwĩroreri wakwa kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kana mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyanĩria tũkaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Ephesians chapter 2 tũkambia mũhari ũcio wa 11 hadi tũgakinya nginya harĩa Roho Mũtheru agatũteithia na tũhotithia gũkorwo tũkĩrĩkia nginya mũhari wa 122 no tũkamwĩra nĩ agĩrĩire. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia na tũgerie mũno kuonjera thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na tũtaũkwo mũno nĩ maandĩko maya ma Ngai. Nĩ tondũ maũndũ maingĩ tũragera kana maruo maingĩ tũragera mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ kwaga gũtaũkwo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Tũrĩ na mbara nyingĩ tũthiaga kwĩrũĩra mbara ingĩ no maandĩko nĩ maratwĩra atĩ mbara ĩno ti itũ ĩndĩ nĩ ya Jehova. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo agĩtũrĩra mbara no nĩ tondũ wa kwaga gũtaũkwo kiugo kĩa Ngai rĩ kana nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo tũrĩkĩrĩte thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai rĩ tũgekora twĩ hatĩka-inĩ ya maũndũ matiganĩte. Mwathani Ngai tũheo goci. Mũroreri wakwa wĩ harĩa rĩ Ngai akĩndeithia na agũteithie tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ harĩa tũrĩcemanagia nawe thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova kuma mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa Jumaa ciahanda thaa 8 nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 10 na Joe kanya gaka go invite mahoya maitũ ma monthly prayers marĩa tũcemanagia o mweri tũtongoretio nĩ wa Bishop John Githiri na Reverend Lecho wa Kuria mũthenya wa mweri 1 wa mũgwanja mahoya macio tũgacemania kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Njatha-inĩ kana Ngomongo na kũu nĩkuo ũgoka ũrutwo maingĩ megiĩ kiugo kĩa Ngai ũmone life wetu ũragawĩrĩragia kũmona haha kwa haha arĩa mohetwo cioho nĩ mothamaki maya ma nduma kana marĩa marĩ cioho-inĩ cia mũthemba. Mũthenya ũcio nĩ gũgakorwo kwĩna mahoya ma deliverance ũguo nĩguo tũkohorwo weke itwĩtue matua tũgacemania kũndũ kũu gwĩtwo Njatha-inĩ kana Ngomongo nĩgetha we be set free. Mwathani Ngai tũheo goci. Niĩ ndirĩ maingĩ ma gũkwĩra no gũkũnyita ũgeni tũgacemania Njatha-inĩ na ndũkanatigĩrĩrwo. Niĩ ndikwenda gũkanatigwo na thutha. Mũroreri wakwa nĩ ũkwenda gwatigwo na thutha. Rekei tuohorwo na tũkorwo tũrĩ hamwe thĩinĩ wa kũmenya kiugo kĩa Ngai na nĩgetha tũmenye maingĩ marĩa Ngai arenda na mĩtũrĩre itũ. Na nguoya moke ngũnjokerie Theophilus Media Fraternity ngatho na andũ arĩa othe magacĩrithia tabarĩra ya mũthenya wa mũthenya nĩgetha tuĩke ya gũkinyanĩra. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Tuonane mũthenya wa rũciũ Ngai enda. Bye bye. Aragu na nyota
ciaku ituraga na minoga. Mwathani wakwa baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na iroru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno.